Tauni-ini ya kiriaini nikuo Sacco ya Amica hingurite ruhonge rwa ruria ruthondeketwo weru. Akiaria hindi ya igongona riri, arugamiriri wa Sacco ino augite ikoretwo ikinyitirira makeria arimi a macani, kahua na iria, na ati makoretwo magithondeka bengi ciao weru niguo kugacirithia motungata kuri customers ao. Tukoretwo tukirifambishite branches ta 13 out of our 17 branches, na branch imwe ikostaga kindu milioni 15 nginya milioni 20 kulingana na unene wayo na kulingana na kurieri. Oho arugamiriri wa Sacco ino ugite gukinyiria riu gicunje kia 65 niyo marahuthira mitambo ya kiriu kwamukira motungata ma bengi. 65% kana andu 65 aria mara transact na ithui mara transact magerete njira icio. Koguo ona tugithondeka bengi citu tikuga ati andu aria ingi maroka bengi. Riu ni moretie thirikari guthondeka mabarabara niguo kuhotithia arimi kwendia magetha mao na mone umithio wa urimi uyu. Riu barabara ino ya kiriaini kuma Murang'a kinya guku ina marima maingi muno, na koguo gakora ati ona biashara ni ira slow down ni undu wa infrastructure. Koguo maundu macio mothe ni matwaranaga. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.